Thutha wa gukindirwo ta muraniri uria wagire kuhuranira giturwa gia president ni rore rwa Mulembe kiharo-ini kia Buhungu muthenya wa ira, Mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga na mbũtũ ĩrĩa ĩmũnyitaga mbaru maratiriheire mwaka kaunti-inĩ ya Kilifi. Mũciĩ kwa mwandĩki wa kiama gia Kotu Francis Atwoli, Odinga akiuga arĩ na megutha mayo na utaaramu wa gũtwara bũrũri gĩkĩro kĩu kĩngĩ wona President Uhuru Kenyatta arĩkia ikereka rĩake. Tumewacha mwaka wa 2021 ambaye ilikuwa ni mwaka wa shetani. Imeleta shida mingi sana kwa Wakenya. Wale Kenya iko sasa inahitaji mhandisi, yani engineer, ambaye inataka mtu ambaye ana ujuzi ya uhandisi. Ateti aria marari hamwe na Odinga aria ni hamwe na governor wa Kiambu James Nyoro, governor wa county ya Nairobi Ann Kananu, munini wa governor wa Nyeri Pauline Karogo na munini wa muikarigiti wa kiama kia Jubilee David Murathe gatagati kage ni marageire kiene mihango ya munini wa President William Ruto ya kwenda kuingira thingira wa iregi. We are more prepared than ever before, and let nobody be deceived. If you know very well that you are not fit, you are involved in animal practices, we will stop you and we are going to stop you. Na iliyo muhimu kwangu na ambao ndio ujumbe wangu wa mwaka huu ni kuangalia wale ambao wanaweza jenga nchi. Hawa ndio wanastahili kuwa na nyadhifa za kujenga taifa. Na wale ambao tunajua kazi yao ni kubomoa na watabomoa, tuwaweke kando. If we want this country to be stable economically, we must be able to anchor this country in peace. Kuringana na Murathe, munini wa President William Ruto ti mwagĩrĩru gũkahuranĩra gĩturwa kĩa president, akiuga Ruto arĩ na maroro ma ungumania. Nobody becomes president in this country until you have become the official leader of the official opposition. So we wish our brother William Ruto well. Let him also learn how to become the official leader of the opposition in August of this year. Then maybe after 5, 10 or 15 years, he can do it. Karata ga gĩthurano kĩnene rĩu nĩ gatanyĩtwo gũcaca kĩũria kĩrĩa kĩrĩ mbere arĩ no kũgucĩria ngwatanĩro ya OKA gatagatĩ ka Raila Odinga na munini wa President William Ruto, no athiriti ya Raila Odinga makauga marĩ na mwĩhoko rĩrĩ nĩ itĩna rĩake. Kenya needs a Mandela moment, a healing moment, and we have no doubt that Raila Amolo Odinga will be the next president. Gũkĩrĩ ũguo, Raila Odinga nĩ augĩte mwĩhoko wake nĩ gĩthurano kĩu nĩ kĩrĩre gũtarĩ ngahĩha ciĩgĩmaine na nganja cia maumĩrĩra. Wale ambao watafanya kampeni, tungependa kuona kama kampeni inafanyika kwa njia ya amani, hatuteuzi na hata uchaguzi yenyewe. Mũcemanio ũngĩ wa kũhũrĩra Odinga marebe nĩ ũtanyĩtwo kũharĩrio gĩcigo-inĩ gĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, kĩũria kĩnene arĩ no kũgomania gĩcunjĩ kĩiganu gĩkabũ-inĩ gĩa kura mĩeri 8 ĩrĩa ĩtigaire. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.